Citigarite o thikũ 43 wa Kenya mathie gĩthurano-inĩ. Ikundi itiganĩte iria inanyita mbaru President Uhuru Kenyatta na munini wake no ithiĩte na mbere na gũtabania kampeni itiganĩte ituri-inĩ ngũrani. Mũthenya wa ira gikundi kia vijana tũkĩlezea na Uhuru nikiratwarite kampeni ciakio kaunti-inĩ ya Murang'a kuria maroririe muingi wa gĩcigo kiu ukeyumiria na njira nene na guthura thirikari ya Jubilee. Hiyo kura yako moja, hiyo kura moja ndio tunahitaji ili Uhuru aweze kuendelea na kazi. Western mzima iko ndani ya Uhuruto. Na kuo kaunti-inĩ ya Kiambu gikundi kia Uhuruto Express na kiria kiratongorio ni mũmbunge wa Uthaya Mary Wambui nikiroririe muingi ukeyumiria mweri wa 8 na kuruta mukana ati ngwatanĩro ya NASA nĩ bangĩte wega. Ithuĩ tũretwo Uhuruto Express turamuthaitha nĩ ũndũ ya kura ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ruto macoke State House mathie na mbere na wĩra turona nĩ mona barabara cianyu nĩ irathondekwo tuoka kũmwĩra kiugo kĩmwe mumere kana momarwo nĩ mũranjigua sisi tumejionea na macho. Uria nake niwe mũmbunge wa Kigumo Jamrick Kamau ndanatigwo na thutha harĩ kũria muingi ukeyumiria kwa uingi na gugathura Uhuru wa Kenyatta itĩna rĩa kerĩ. Mũtongoria heanagwo nĩ mwathani nĩ ũhoro wa mandũ aitũ. Andũ aya maretha itĩ ithuĩ bata witũ nĩ hara igũrũ ha Uhuru wa Kenya. Ateti matiganĩte kuma ituri ngũrani no mathiĩte na mbere na kũria muingi ũgetĩkĩra gũkeyumiria kwa uingi na gũgacokia Uhuru wa Kenyatta itĩna rĩa kerĩ arĩ ta mũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ twerekeire kia mweri wa kanana. Ribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.